niki karibu sana guku gwa Kigosho. Asante. Reke njuge ritwa riu raheirwo ni mami ajiara na ndiwe akiheire ritwa riu niki kai wari no ndu mundu ona kuona gugithumbura ri ndu mundu aciara gwambitie guthumbura no wa mutanga winda we ndingimenya thonda kiria ndariria. Okay karibu guku gwa Kigosho. Asante. Gucia twana aria matuko maingi no tutire tuonana ni mana ritwa ni rianene hariri na ni kuma ndienda gwicambithia muno okay ngithoma ri njuge university ndio gucoka na kuu kungi nditu na gutuika ndirakuigua we ndio handu we ngithoma. Okay ni ma wambiririe ucambikire eke njuge ndambiriirie ucambiki kuma mwaka wa 2000 radio cikiambia cikiambia ici cia FM ici tungihota gutaukwo wega ni ngiuka guo ndire ndatigana na ucambiki nginya riri Kigosho FM irahingũrirwo ndirauga no nginya onani ndijiunge nao nduike shabik wa Kigosho FM. Niĩ ngũĩ wi haria Machakos Country Bus ona riu no honde kuma mwaka ũrĩkũ? Kuma 1996 ukienja njuĩrĩ no kwenja na ndenja na nginya ũmũthĩ yani mbeca cia kwenja nĩ cigũnorete ũguo eke njuge ndũngĩnora nĩ ũndũ wa mbeca mũndũ anoraga nĩ kũiganĩra gũkorwo ndũraheo stress nĩ mũndũ ona mutumia ndarakũhe stress. Rĩu ũrenda gũtua niĩ ndagĩte kũnora tondũ ndiganĩrĩte ndikuga ndũiganĩrĩte no kũringa nĩ mũndũ ndamenya ngena stress nĩ gwĩkora wĩkoraga ni no ndingĩkĩmenya. So what are the tips iria mwahũthagĩra hĩndĩ ĩyo nĩgetha thimũ ihote kũingĩra hihi radio iria mwakĩhũraga hĩndĩ ĩyo na nĩkĩ weciririe nĩgetha ũtue itua rĩa gũtuĩka shabiki? Nke njuge ndĩ mũnini rĩ kĩrerwo nĩ aciari aitũ rĩ nĩ ndendete radio mũno na radio mahinda-inĩ mau twareragwo rĩ ti mĩciĩ mĩingĩ yarĩ na radio radio kwanja yatiga yahingĩrwo kũrĩa kwarĩ niĩ no ta mũthee wakwa atigaga ahingĩra yake no rĩu rĩrĩa aumĩra wĩra amĩhingũrĩra nĩ ndendaga mũno gũthiĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩria njigue nĩkĩ kĩrerwo hau radio-inĩ. Ũgĩũka guo ũkĩte ũgĩgĩtua itua rĩa gũkorwo onawe ũgĩ-participate nĩ tondũ ndendete radio mũno ona ũmũthĩ ũyũ njiguaga ingĩikara itarĩ na radio njiguaga tarĩ mũrwaru. Rĩa mbere rĩa wandĩkire message yaku hihi gĩthomo kũrĩa watũmire rĩ how did you feel? Ndaiguire wega mũno na ndiaciragia uguo nĩguo gũthiaga no kũgeria ndageragia ngĩigua kweri nĩ yathomwo na thimũ kũkĩhũra ũkaigua nĩ yaingĩra mĩtambo-inĩ mukoretwo he macambĩki we ndikana ũtũgwetere igana ũna tondũ he macambĩki we akĩnyua iratũ gũcinwo hĩndĩ ĩyo Steve Kamango Steve Sarumu wa police headquarters Siros pub ta magwetetwo onekana nĩ tũkũririkana igana twakĩrĩ kwĩna andũ ta warĩa mũkũrinũ mũthama wa video macambĩki maingĩ wa Mwania Kariuki wa Mwania wethe mwenjaga nake we arutaga nĩ makanika nĩ makanika onake mwĩre no agũka nĩ wĩgĩte wa Magongo ndĩmũĩ mũno na gaceri gake gĩtho nĩ mayango okay nĩ mũgũthita mũkũrĩana arĩa tũraca andũ hetagwo wa Magongo na gaceri gake nĩko gatuĩkire cambĩki kanini mũno no rĩu gũkorwo mũgĩtũma message na kũhũra thimũ mũkoerwo nĩ mũigua atahe kĩũndũ yani gĩkoragwo ho mũtangĩhota kũherera radio kwanja rĩrĩa gũtũma message ũkaigua nĩ yathomwo rĩ no korwo ndegũthoma ũrĩa wandĩkĩte rĩ agwete tu rĩtwa ukamenya ukaigua we no appreciate rĩrĩa ũgũgeithia andũ ũgathomera message ũkĩrwo nĩ twaigua no watũgeithia gũkũ tũtarĩ we ũkĩrĩ na rĩtwa inene ngwĩciria thĩinĩ wa macambĩki marĩa tũngĩkiuga matene wĩna rĩtwa rĩragwĩtĩka nĩkĩo rĩrĩa ndakuona ndarora nĩkĩ thauti yaku ĩtaratwarana na mwĩrĩ hau ndiũĩ no nĩ Ngai njĩrĩ ngũmekĩrĩra video kũrĩa YouTube nĩgetha metĩkie so what is experience ya ndo wakĩandĩka message na no wahũra thimũ andũ arĩa mekũrĩa ũrekĩra ũguo rĩ
ni ukoragwo ni andu haria wira-ini magakwira we ni wigithina muno kwanja nginya umuthi uyu andu maumaga ngongo na ngongo kona ciothe cia bururi marauga marenda kuona mundu ucio etagwo Peter Githina na ni enjanaga enjanagira country bus uguo na mundu akuma na njuiri kina ngobu agakarehe umwenje akaugaga eguthi kuga gicagi ndenjwo ni Githina ni undu wa ritwa ni mekugura ranji mundu ari mana kuga kuga ni ndoka kuguria ranji ndakwira macambiki ri ndwe kuri macambiki mangi matahura thimu na matatumaga message no guthikiriria tu ucio ni agukaga kwira ni nguiguaga riu agikorwo ni mundu ukiri na kindu ri na ni kwira nyua githota ni uria ri Magiza Keruiga riria ambirie gukuigua ri ari class 3 mutho na muiri tu munene ucio urorete kiria ko miaka ti minini aso ukore ndukio mutho mara guthikiri mambi gukuigua mari anini muno ni tienda kugweta specifically ndari ki mune ndirona ndahota gwicambithia bagerie macako no ndirakuigua kiuga ndio kiria no ndireja andu ndio handu we njuga-ine kiria kiria kwandira muno so o shambiki ni ugukenagia are you proud of gukorwo wi shambiki muno kwanja muno na ni uri umithio ni ta mwena-ini wakwa ri ayo shambiki ni uri umithio tondu maundu maingi twanagerera ri ni yani wona kiundu ni teithikaga ta for example ingikuhe kwi mweri March 9 nyumba yakwa ni yaheire kuria Juja Farm na yahea ri ni ndekire harambe na ni macambiki mandaithiriirie ona korwo ndiri rarika tondu i hakuhi kurika ni macambiki koguo ko ndanjiguaga radio-ini na ko ndanjui akindaithiriirie ku koguo ni njuga gukorwo wi radio-ini ukiiguikana ri ni kaundu kangi kega muno na ni gateithagiriria ni so uguo kwina moguni maingi muno maumanaga na wiro na gukorwo wi shambiki ndu kuri andu meciagia ushambiki ni ukombo acha tondu na wira-ini ri ni ukuona wira ni uragia na customer nyingi gukorwo ni makuiguaga maigua uria wikaga koguo ni marenda gugakuona kana niguo mara ugaguaga ka niguo kana ka nibe ni andu anyu moigaga atia andu igo maugaga matire thina kueganithia matire thina ni makenagia ni undu ucio na kuga ona ni makiuga ni ndi brother ya ng'ania kana ndi sister ya ng'ania ni mekuhota kwigwetania wega exactly tinona Peter Githina uri ugwetagwo wa Machakos country bus ucuka tari kazi ni yakwa ni ma so na ugeni ona ni hotete guthondeka mbeca nyingi through Shambik ni ma tondu tari ure ke njuge maundu maingi njikite ona kurigana uria nugamite ni undu wa Shambik uyu ngoragwo naguo na ndigutiga acha nginya kuria tugagithie ithuothe riria macambiki maya mageni maraingira industry ni mamukora murugamitie maritwa na nginya umuthi maritwa mari oho na mutihanyukire kumagia merehire mumenyewe ni thirire ku mwahuthagira ku maintain maritwa na ku maintain we wita mundu wita muthuri ni ukuhota ku maintain family yes tagu uria guthiaga ri tagu uria ndanjirie kuhura thimu ri ndiamenya ritwa ni rikaneneha ona ndiamenyaga kana uguo hau nginyite niguo ngakorwo uguo wendo atwikaga shambiki ritwa rinene acha ni gwikora ndekorire ya ona korwo ndakiambirie shambiki ndina andu akwa reke njuge no ndaithitie ushambiki na ni hotete gukirugamirira family yakwa ona korwo haria kabere ni makirehaga thina makauga ndwagiriirwo gukorwo ukiria no taru for example ithu tuhuraga thimu ni gukorwo ni mundu agakwira tugatangathire kindu fulani kana undu fulani urekika ni kona ringi andu aku ni mararehe thina makauga ungitangatho uri ukorwo hena mundu uraigua uru ri no ni uguthii uguo gerwo ngero ni kona family ni yani ni rahana te gufinga mwena ucio hindi ukambele wigana guo acha Shambiki ni unoragia mundu muno akore maria ugairwo ni mundu wenyua cai haha ndika message uga ndina meeting hana akenjuge gutire hongo no kugeithania tu kugeithania gucangira ndereti iria ciekuo gituma macambiki macio matene ingi ni mahanire ta mamba gukira
reke njuge uria gwathire ri nduyo mundu tautani hotaga kuhura thimu ni gukorwo ndi haria kinyuthi-ini ri ndirahota guthikiriria radio throughout hakuhi nawe ni riu ngikora ringi mundu ta ucio gita wa Mungai ri ringi ni arathi uguo tondu ni mukulima ni arathi uguo agathimu ni ndaritiga kuoya icembe nigetha ahure thimu riu agakorwo ringi ona ndari na thimu ndari na radio mugunda riu agakorwo ringi undu ta ucio ni uramuhitukirira ni okay mashabiki maya mageni maroka shabiki-ini o riu na makuigania ni na githina ri tuturanite uguo turathura no uguo ugomera atia ngomera atiriri matige gwika ati kuhana tari kwigathiriria maregathiriria na kwirehe iguru undu ucio mareka ri niguo ka marehe iguru wirehaga exactly yeah okay thank you muno githina ni gwitikira guka ni njui thaa ici niguo andu aingi customer aingi moka hwaini kwenjo ona ngi ndamera atiriri he andu ndiraguthuka magiriririe tu riu ona ni ta acio moima kuraihu ri riu uka kwenjo karibu koroge Machakos country basa hau kurigania na mworoto ungiuka hau mworoto urie kinyuthi gia Peter Githina nyokuonia riu wigua ndukihingura branch na iku riu ndukihota guthi kwenja naku na uke Nairobi kwa hinya wa Ngai ri ndingithura okay no githio ni sari mwa police headquarters ndageithika muno praise God getheria Githina muno ucio ni shabiki wa tene sari mwa police headquarters ri ni mashabiki ma tene na kenyua iratu nake ni ona tiga ushabiki ucio ni biashara riri ona tigotiga njugaga mundu tigutiga akoragwo atigite ni biashara wira uria araruta ri akorwo niguo uramuoha wake hari mwari o hindi imwe muno kwanja wa murango kubwa ari akuo ari akuo thank you muno bogua ejira okite ndi mwikarire muno ndi njondo wari nginya thank you muno magirie Peter Githina na ndi njui kuri andu ingi muno makwendete tiga no hari riu matangikihota gugiuma Mombatha na kuria kungi niguo wanjui wake oini ndi mundu angunyagira no kagucerera muno haria country bus akoima Nyeri akauma Nyeri agoka akiwenda kumenya uria thimu cihuragwo uguo kuhura thimu ti uguo acha kenjuge ona okorwo no kuhura uguo ri ni ri timing tatu he thiri tondu tau ngihura Kigoco FM ri ni menyaga mundu fulani akirikia ri ni ngugeria kumutega ngahura yarega ri ndi mukorwo na line igiri yarega ri ngathie wengi okorwo he mundu woya ri akirikia uguo ngatega he shabiki ndonete witagwo ndigani kirobi wa Maĩ Mahiũ akire thimu handu to thimu to ndigani tunakani tutano ati akahinya gaka na gaka na gaka no kuu no kwigia ungikorwo wina thimu imwe kana igiri ri ni ciganite ona imwe no njiganu uguo imwe sawa sawa haya ujiria ria makiuga ati ni thimu ciao njikira line busy ni makigwa ona mundu amenyaga no urahura umwe wari ningi managunika muno ni mundu ta wa Njoi wake ogoini ni andu ingi muno merutira hindi yo hiki wao hindi yo hiki wake so ngwiciria gutuika shabik ni kindu kia bata na value muno kwanja all right thank you ni the mwetigerie ndagika 20 tukabugikiria hanini twina Peter Githina shabiki wa ihinda irihu no igwiririe horo igio shabiki mwaka-ini wa 2000 we urambirira na uranjira baruthi ndurathomera message yakwa anyway niguka nigetha thome ndumiriri cigana iria we gundumirire guku studio tugetagira mundu gwitwo Bogua wa Stage Market oka rio njira na gukinya twina Peter Githina karibu we